mahiga maina Nengo kosha ole udena meomo Neko manyawe latiganewe Vimotorere wako getania Direka mahiga maina Nengo kosha ole udena meomo Neko manyawe latiganewe Vimotorere wako getania Daudi nake akimenya igoendo akiuga kiumbe giothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgoce tware Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania nake Daudi nake akimenya igoendo akiuga kiumbe giothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgoce tware Jehova Netono nekete magegania mule Direka maiga maine Neko kolosha ore udena meomo Neko manyawe latiganewe Vimotorere wako getania Indukana makio ni maundu mathi Ona gotari uguo moinere mwathani Washine wito Ake onania gaturinge Higa maine Ego kugosha ole udena meomo Eko menya egatiganewe Limotorere wako getania Israeli moima Misiri Ruda oko arena bolto nenema Gaya keringa shema makeringa Miriam wakia yake ebea nigo shagai Eka maiga maine Nengo kuosha ole udena merumu Meko menya egatiganewe Vimotorere wako getania Niwachomorire matokaine Matoka wale kodo weroine Yarimaekana keruru Kokeria nega tuera Gayoria wale kukiambiria Wale kumodero shonawe Osoni ya nwatato mwakime Yadei maidere merodi Kayoria wali kwa kiambiria Wali kwa modero shionawe Osoni ya nwatato mwakime Yadei maidere merodi Mewa chomorire mwatokaine Matoka wale kondo waroine Uchiari maekana keruru Kokeria nenda kwera hoa Ore tomi kianga ikondu takuo Mendiria yome makwete doro Marasho ya mama mone Mwoko wane ludoke Tomi kianga ikondu takuo Mendiria yome makwete doro Oye marasho ya mama mone Mwoko wane ludoke Mewa tomorire mwatokaine Natoka wale kodo waroine Uchiare maekana keruru Kokeria nega kwera kwa Ule uriga lerone mabena Atoria mae madarara
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. I kindly request Virginia and the team mwambĩrĩrie rwĩmbo rũu wega please. Kenaga muno niugano wandũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tukahoe na tugathega Ngai tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani no ũrĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene Ngai tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake twĩrirĩirie kũigua kiugo gĩake tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tumenye ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna mothe ma thĩ. Rekei tũcanjamũke tũiyũrwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtarwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kũihũrio thĩinĩ wa roho. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu ciki mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ eiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra.
Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũhoe na ma tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ kana turie ndu tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũndũ Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũtherera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhereje yaku ngoro ya citĩnjũre mũno nĩ mũndũ wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno kĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩre ngoro citũ nĩ ũndũ wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake itũrairũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũrĩtũũraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magatũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria na kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũndũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na akerĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Akolosai mũrango wa 4 tambĩrĩrie kamũhari ka 2 nginyaga 6. Akolosai mũrango wa 4 kamũhari ka 2 nginyaga 6. Rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo na mũhoyage mwĩiguĩte, mũgĩcokagĩria Ngai ngatho, na ningĩ mũtũhoyagĩre ona ithuĩ, atĩ Ngai atũtirũrĩrie rĩngĩ nĩguo tũhunjanagĩrie ũhoro wake na tũheanage ũhoro wa hitho ũrĩa wa Kristo. O ũcio ndũire njohetwo nĩ ũndũ waguo, nĩguo ndeũtaũrage na mĩario o ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria. Thiagai na mĩthiĩre ya ũũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mwĩna andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, mũtegũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Na mũkĩaragia-rĩ, aragiai hingo ciothe na mĩario o ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai, ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ, nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũrĩcokagia mũndũ o mũndũ ũhoro ũrĩa ekũmũũria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Mathayo 26 mũhari wa 40 nginya 46. Agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara ithaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe naniĩ? Wĩhũgagei na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ. Ti-itherũ ngoro nĩ yenda, no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩ, awa, angĩkorwo gĩtingĩhota gũthenga itakĩnyuĩrĩire-rĩ, kũrweko o ũrĩa ũkwenda. Agĩcoka rĩngĩ akĩmakora makomete, tondũ nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro. Akĩmatiga rĩngĩ, agĩthiĩ akĩhoya rĩa gatatũ, akiuga rĩngĩ ciugo o icio. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka harĩ arutwo, akĩmera atĩrĩ, komai rĩu, mũkĩhurũke. Atĩrĩrĩ, hingo nĩ nginyu, na Mũrũ wa Mũndũ nĩ ekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ, onei ũrĩa ũkũngunyanĩra arĩ hakuhĩ. Ngai arathime ciugo ciake.
tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũnene wothe. Nĩ akoima kũu acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, rekei hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. Ndĩ mwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma rũciaro rwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ũhoro wakwa nĩũkinyĩte ngoro yakwa, nĩũthecetie ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya, njagĩrĩirwo nĩ gũtũũra maũndũ maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Shaitani ciothe, indo cia Shaitani ciothe. Ti-itherũ ngũigua ruo, Baba mwega na ngathĩĩna, ona maitho-inĩ makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, ũnjiare rĩngĩ njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio iitũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ,
Ũtũleithi tuothe arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ĩkĩrĩkĩre ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ona tũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmana ũthingu, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Onoku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa twakorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ. Tũgerie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtĩri-inĩ rwa rũĩ. Tũgĩe na maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe iyũirwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩtũkũigua bullet ya mũthenya, mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ bulletin, ihoya ya mũthenya wa mũthingu nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku mũnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ wĩtĩkagĩria ngano na thawani ikũranĩre nginya o mũthenya ũrĩa mũnene wa magetha. Tũteithie tũtherema mũhinga mĩikarĩre-inĩ itũ ya Kristiano, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage kĩonereria kĩrũmu kĩa wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhana wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũtharĩkĩirwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũigue tũkĩhoerwo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, owe ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũigue tũkĩhoerwo nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũhoya ũtongoria president witũ na arĩa othe mateithanagia nake ũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthĩrage hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ na thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoerwo nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare na wega. Ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tũkire ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũtanahoera. Tũcoke tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Chrysostom, tũhoe tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe nĩ ũndũ wa ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, nĩ wĩranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ
kumunyita ugeni inyuothe thiini wa service ino iratongorio ni prayer cell ya Bethsaida na makiria muno Bethsaida tumunyite ugeni o mugitutongoragia ni tondu mwathani ni atwitite kahinda gaka na nigetha tutuike hamwe na inyue. Nitukwenda kurika twina mundu mugeni gatagati-ini gaitu na nigetha tumuricognize. Kama tunaye mgeni, tafadhali simama. Ithuothe tuli a guku nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu ithuothe nitukite. Maundu maria twi namo me hau bulletin-ini no nitukwenda kumuririkania o meri tu ati riria twambiriirie mwaka uyu nitwerire mwathani atuteithie na ni akoretwe mwihokeku. Andu amwe aitu na ingi aitu makiandika mahoya na makimarehe thiini wa prayer box ino i haha na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ati maundu mau mwathani ni athiete na mbere na kumahingia. Hari mieri 6 tukoretwo kanitha uyu nituiguite andu makiuga maundu manene mwathani amekiire, mamwe marugamiti na magekira mahoya haha thiini wa prayer box ino na makarugamia kwi Ngai. Nitukwenda ni tondu wa uhoro ucio ithuothe ta kanitha gwacokia ngatho hamwe mweri 30 mweri uyu tukiraga mwathani ni wega ni tondu wa hau atukinyiti. Na tungikorwo twina mangi tukwenda kumwira ni tondu wa mwaka uyu hau ukinyite na haria utigarite no tukarehe mahoya mangi o tugithiaga na mbere. Tukwenda kuga tugakona gucokia ngatho kwa family kwira mwathani ni wega ni tondu wa mieri 6 agakoretwe mwihokeku. Tukahoera families citu haha mbere na tucokie ngatho as a family. Wiki iyo irumiriire nigetha tukinye emine iyo iri mbere ya gukinya mweri 30 nitugakorwo na revival services. Igakorwo mweri 27 the Thursday, 28 ni Friday tugakorwo na midikesha, tugakorwo guku kuma thaa 1 utuku nginya thaa 4 cia utuku. Saturday nitugacemania guku kuma thaa 11 nginya thaa 1 Sunday tuke nigetha tucokie ngatho as a family. Wiki ino yukite nituguthie matura-ini kuhoera families na micii na tukwambira na Jerusalem prayer cell. Please uria mukubanga as prayer cells tumenyithio na nigetha tuke turathime micii yanyu na tuhoe hamwe na inyue ni tondu nitucokagiria ngatho Ngai ni tondu wanyu. Maundu mau ngumaugaga uguo nigetha tumekire thiini wa diaries citu na thiini wa mibango itu uria mwathani agututongoria na agututeithia. Irathi cia moko no irathi na mbere na aria mari irathi cia moko especially the adults on junior metwe na thiini wa service ino ni tukuthio tuthi na mbere na kubanga ura tubangite na nigetha maundu mau magire. Twakinya hau umuthi ni gift Sunday. Mandu aria makwiharire tondu wa gift Sunday mukuya bahasha ugikorwo nduri nayo no ugikorwo nduri nayo no wegwo ko hari uri mundu wi ha mbere etagwo Gideon ni agukurengereria na nigetha mwathani atuike wa guteithia. Tutari turarehe gift Sunday, gift citu cia gift Sunday tukwamba kurehe tithe na thanksgiving nigetha tucoke tuthi hau angi. Angikorwo ni rutite tithe yaku na thanksgiving kugerera pay bills kana ugekira thiini wa account ya bengi no uke haha tuhoe na nigetha turathimwo twi hamwe. Mwathani amurathime ni tondu wa utungata wanyu na weheani wanyu thiini wa kanitha uyu. Thank you very much. Aria mehari tondu wa tithe na thanksgiving ukani please. Go
Mwathani twagucokeria ngatho tondu wa igongona riri rehetwo ni ndungata ici ciaku. Twakuhoya marathimire mawira maria marutaga, marathimire biacara ciao, marathimire kiria giothe mehokeire. Gicunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩa 100 kĩa indo iria marehe twakiamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nacio iria ciatigwo thĩinĩ wa ũramati wao twakuhoya Mwathani atĩ ũciongerere nĩgetha ituĩke kĩrathimo kũrĩ o. Hamwe na andũ arĩa metanĩtio nao twamahoera wega waku, twamahoera thayũ waku na twamahoera kĩrathimo gĩaku, na makĩria maũndũ marĩa mangĩgoka kũnyarira indo ciao kana kũmanyarira o nĩ twacikania, na twakuhoya marathimage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Sasa tutatoa asante, God bless you. Tutatoa gift zetu. We will request myself and the leader to simame hapo. Hawa watu wako kwa hizi laws wenye wataleta gift zao, please come on this side. Na the leader Alice atakuwa side ile as praise and worship continue praising the Lord. Gifts for the gift Sunday, please come on this side from this row and this other row. Haya, tusimame. Iheo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku, na twakuhoya Mwathani o mũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũmũrathime. Rĩrĩa makũruta indo ciao mawĩra mao kamarathimagĩra, na ũkamekaga wega thĩinĩ wa kumagara kwao na gũcoka kwao. Nĩ twamarathima hamwe na arĩa maruta ici ithuothe twenengerana kũrĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Thank you very much. Bethlehem, sorry, kumwĩta rĩtwa rĩtarĩ rĩanyu, mũke nĩgetha mwĩke presentation yanyu yange tũikare thĩ. Sorry for that. Nash
Tuwapigie makofi mazuri. Thank you. Tuma ureli ruhiru wega na maina wega. Thengio ni tugucokia ngatho ni tondu wanyu. Muhujia witu wa muthi ni mwara wa ithe itu Lucy Mwangi. Lucy no wa prayer cell ya Bethlehem. Kahinda gakinya Lucy uria mwathani akwenda gukuhuthira witikire kuhuthirwo niwe. Na tugucokia ngatho kwi Ngai ni tondu wa gukuhe mweke ucio wa gwitikira guka nigetha warie kiugo kia mwathani. Twacokia ngatho na ithuĩ tondu inyuĩ gwitikira guka muthenya wa umuthi mwathani athie na mbere na kumurathima na kumwika wega. Tugwita praise and worship na nigetha moke matongorie thiini wa kugoca mwathani o tugithia na mbere na kwihariria nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hata kama unatogesimairagira mundu ucio ngi jameni. Nginya nyumba ya Ngai muguikara uguo. Bwana asifiwe. We are blessed of the Lord. Chekai uguo ko muri arathime. Wow. Ora jesorohe. Hallelujah.
tondu ni hari thayo muingi na ati ndukamake hindi iria wamenwo ni thi mambire kumena Jesu na ari mwana wa Ngai twitware tu mbere ya giti giake gia uthingu tumwite na ni aiguaga. He's just listening. Just worship the Lord. Oigora tukanua gaku ni aheanaga thayo uria utangimenyeka uria utarie. He's just a God of peace. Weraigua toraga agika muno mwerekererie hari we tondu ni Ngai mwihokeku. Ogatuenda uguo toho kio kiroko kia umuthi Jehova turakwambararia na tugagucokeria Ngai. Thank you for divine exemption this morning. Ngai amwe itu tutingirugamite haha tiga niwe utunyitite guoko tugateretha na tukagwa no gathie na mbere na gutunyita guoko nduri wanogio ni ithuĩ. You've always waited on us. Thank you. Thank you, Abba Father. Thank you. Hallelujah. Jefene morei wako. Mwathani twenengerana moko-ini maku miaraho ya umuthi twakuhoya ati Mwathani tondu ni uiguaga riria andu aku magukaira muthenya wa umuthi uke ututhiurukirie na wega waku oguo Jerusalemu uthiurukiirio ni irima nigetha tutikanone uru twakurehera andu aya mari thiini wa ikaro giki muthenya wa umuthi moko-ini maku tugucokagiria ngatho ni tondu uria unenehete thiini wa miturire yao Ngai ugoka hindi iria Mwathani mahithitwo ni mitino ukamahatura ugoka Mwathani riria marituheirwo ni muturire ugoka no ukamahuthiria riu Mwathani tuoka gukwira ati gutire Ngai ungi uhana tawe na we ni wikaga maundu maria mundu atangihota gwika muthenya wa umuthi twanengera ndungata ici ciaku ciothe iria kanitha-ini waku moko-ini maku hamwe na families ciao aria mari gukuhe na kuraihu Mwathani uke mahingirie ciĩranĩro ciaku aria Mwathani magikorwo na andu ao marwarite amwe tui na angi tutoi uke Mwathani kuhonio gwaku uheane kuri ndungata icio ciaku Mwathani turakuhona tugagucokeria ngatho ni tondu we wi Ngai wa irathimo ni tondu ni wikaga maundu maria ithuĩ tutangihota gwika uke cemani na mabataro maitu o mundu kahinda gake
na nigetha mothe tutule tugite wewe Ngai uturaga ututhiururukiirie nitukora kurehe gatagati-ini gaitu aria magikorwo magithumbuka ni tondu wa kwaga mawira umahe mawira hamwe na ciana iria Mwathani cire micii itu amwe makarikia ma universities Mwathani na makagia na challenges cia kuona wira wa kuruta na uyo ukoragwo ri Ngai twakuhoya Mwathani icio ciana cingirwo ni hinya ukio mahe wega waku no maririkanage hindi ciothe Mwathani ni tondu no hinya waku tutumete makinye hau makinyite tugora gucokeria ngatho tondu wa amwe aciari mari guku mara ciana ciao ire macukuru-ini Mwathani amwe manyiheirwo amwe na maracokirie ciana cukuru itari na fees njiganu Mwathani no tondu wewe Ngai uheanaga twakuhoya matikanage muthenya ona umwe mathiurukirie na wega waku mahe kirathimo giaku Mwathani matarire mawega maneka na nigetha magithii na mbere na gukwihoka uke Mwathani umaharurukire nitukurengera gatagati-ini gaitu Mwathani aria magikorwo mahinyiririo ni maundu matangihota kuga amwe Mwathani magakorwo maundu magikorwo mari mathoni kugweta mbere ya andu no we matu maku ni maiguaga Mwathani gutiri undu wiragwo ni andu aku ukaga gwika Mwathani gwaku gutiri dustbin ya mahoya Mwathani uka Mwathani uhingirie ndungata ici ciaku maundu maria cirongoreirie nitukurengera kanitha waku Mwathani muthenya wa umuthi ati hindi iria kwina maundu maingi mamwe ma morutani matari na kiene uke ugitire andu aku kuma kuri andu aria mekaga andu uru na amwe makahuthira ritwa riaku magoka Mwathani makahenia andu aku twakuhoya ati Mwathani aya uturi magitirite na aria turaine nao na makiria muno twikage o maundu maria kanitha waku wathitwo wike makugoca ritwa riaku twanengera na bururi witu twanengera na aria mari kuo moko-ini maku uke Mwathani kahinda gaka kurituhite uke uheane njira twamuhoera mutongoria wa bururi na nigetha agika maundu ma gutuma we wa mbarare Mwathani utaranirie gatagati-ini ka andu aria makurathimwo onake umurathime ithuothe Mwathani tweturanire na andu aria angi nigetha tukwire ati gutire Ngai ungi twetereire tiga we mundu wothe wi thiini wa ikaro giki maundu maria arugamitie twamanengera na moko-ini maku twagutigira we mamwe Mwathani maya gukorwo makioneka ni andu na maitho mamo mari manene no we ni uiguaga mahoya ma andu aku amwe marehire mahoya mao thiini wa altar ino tukiambiriria Januari ukimahingiria twagucokeria ngatho na twakwirwo na maria matari mahingu Mwathani uria mangirugamia thutha uyu uke Mwathani tondu we wi Ngai wikaga maundu manene umahingirie twenengera na kuria Mwathani na tuguthi kuigua kiugo giaku na nigetha ututongorie twenena na kuria Mwathani tuuga ati twaguthaitha utuigue tondu tuiguaga ndu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Turugame na iguru tuheo rwimbo rwa muhunjia rwimbo 2 rwimbo rwa muhunjia ni namba 272 ujarahure Mwathani ujarahure Mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigua mugambo waku ujarahure Mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigua mugambo waku thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndaoya ngoro-ini nario kio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndaoya ngoro-ini nario kio waku unjiguire tha Mwathani unjiguire tha mugicerera aria angi ndukaituke unjiguire tha Mwathani unjiguire tha mugicerera aria angi ndukaituke naguo thayo ngoro-ini tha wa Jesu niguo ndaoya ngoro-ini nario kio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndaoya ngoro-ini nario kio waku marĩrĩ witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesu aroiga nĩoĩ
otoguo toiga Ngai witũ nĩ thayũ twahoya ngoro-inĩ citũ. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twanyiha mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Tũgĩgũthaitha ithe witũ wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre na nĩgetha ũke warĩrie ngoro ici Jehova mwega mũthingu. Ũkĩmarĩria ona niĩ Ngai wakwa ĩtĩkĩra tu na nĩgetha ũnjiguĩre tha ona niĩ. Gĩtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya. Amen. Tũikare ithe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Ndũmũgeithio kenete, nĩ kwĩ mũndũ ũkĩrire na ndanaririkana gũcokeria Ngai ngatho. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy wa Mwangi. Na nĩngenagĩra Jesũ ũcio wanjiguĩrĩire tha, akĩhonokia, akĩndirikania atĩ harĩ kĩrĩa gĩatũmire andehe thĩ ĩno. Nĩkĩo nĩ njugaga nĩ thengio Jehova na ngamwĩra nĩ wega tondũ kũrĩ andũ aingĩ twambanĩrĩirie nao nginya kanitha na makĩthiĩ njĩra ingĩ. No niĩ ti atĩ nĩ kũrĩ atĩ ndĩũĩ kana ndĩmenyete. No Ngai ũcio na Jesũ ũcio wanyonire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini. No ũcio wamenyete ta ũrĩa amenyete Jakubu atanagwata nda ya nyina, nĩwe njĩrĩgagĩrĩra na ngamwĩra nĩ agĩrĩire. Ngacokeria Vika witũ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nũngame pulpiti ĩno. Ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo rũngamĩte haha, nĩ grace ya Ngai na ũtongoria wa kanitha ĩno. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo mũkire tũgwatanĩre na inyuĩ tũkĩaria ũhoro wa mahoya. Mweri ũyũ tũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa kũhoya. Hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ ngũhunjia ũmũthĩ, nĩ ndambĩrĩirie kwĩyũria ũhoro wa mahoya nĩguo tũrahunjia. Ũhoro ithuĩ akristiano wĩto witũ twĩtĩtwo nĩgetha twĩkage atĩa. Tori ũcio ũngĩ we wetirwo wĩkage atĩa. Akwĩra etirwo nĩkĩ? Ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũhoyage Ngai na tũmũthathayagie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wabatithirio na hĩndĩ ĩrĩa wokire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũgarũrwo wagarũrirwo. Na hĩndĩ ĩyo wagarũrirwo ũgĩũka ũtũũro-inĩ mwerũ. Ũtũũro ũrĩa we ũtangĩhota gũikara ũtekũhoya. O ta ũrĩa ũtangĩhanda mbembe mũgũnda ũmĩtiganĩrie wĩre nĩ ũgathiĩ kũmĩgetha. Githĩ tiguo? Ũtũũro ũyũ wa ũkristiano nĩ ũtũũro twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩhoya na nĩgetha tũũtoranie. Nĩ ũndũ wĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩ mũĩ hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ mũno. Githĩ tiguo? Ũtũũro wa ũkristiano na nĩ mũĩ mũndũ ahonokire nĩgetha amathie ũthiũ wa Jesũ nĩ ũtũũro wa gũtũũra wĩnyihĩtie. Nĩ ũtũũro wa gũtũũra wĩĩtanĩire. Kana nĩ kũgĩire nduma kana nĩ kũhanirie atĩa, wagĩrĩire nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe ũkĩhoya. Maũndũ marĩa wagĩrĩire mũno nĩ gũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya nĩ marĩkũ. No nginya ũkorwo wĩ mwathĩki. Wathĩkĩre Ngai. Na gwathĩkĩra Ngai no nginya tũtige maũndũ marĩa matagĩrĩire. O ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wahonokire wamenyire we wahonokire tondũ nĩ watiganire na maũndũ marĩa wonire matiagĩrĩire, ũkiuga wambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ. O ta ũrĩa wonaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũirĩtu kana mwanake wonaga rĩu ũtũũro ũcio nĩ wathira, ngwambĩrĩria ũtũũro wa kĩhiko. Ũguo noguo hĩndĩ ĩrĩa wahonokire woire mwerekera mwerũ, ũkiuga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ na niĩ ndoya ũtũũro mwerũ wa gũthambio nĩ thakame ya Jesũ na gũtũũra njeregereire mũtharaba-inĩ. Githĩ tiguo? No ũtũũro ũcio no nginya ũkorwo wĩ mwathĩki nĩgetha ona wathiĩ magũrũ-inĩ ma Jehova ona ũkorwo tũtũirio nĩ kwĩrira na kwĩnyihia, wahoya nake Ngai ageka atĩa? Agakũigua. No tũkĩhoya Ngai tũtarĩ athĩki atũthikĩrĩrie, ndangĩtũigua. Githĩ tiguo? No nginya tũthiĩ na mbere na kwathĩkĩra Ngai na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũkuhĩrĩria na ũtũũro witũ ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru hĩndĩ ciothe, kana nĩ rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. To hĩndĩ ĩrĩa tu tũraigua atĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire twĩna mathĩna ũkona hĩndĩ ĩyo nĩguo gũbatara Ngai. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonaga anga nĩ gũthũkire. Ũkera mũrataguo na ũndirikane ndĩ na mathĩna. Githĩ tiguo? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwĩna gĩkeno wĩkaga atĩa? Ngai witũ tũmũririkanage hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya rĩ, tũhoyaga nĩgetha kĩ? Ithuĩ tũngĩaria na Ngai na njĩra ya kũhoya tu. Onokorwo nĩ harĩ njĩra ingĩ cia kwarĩria Mwathani, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũragoca toguo mũkũinaga haha
Rimwe nĩ ngiraga ngeyũria rĩu hihi mũndũ ainaga arũngamĩte atekũhũra rũhĩ kana ũtekwĩinia kana ũtegũkena nĩkĩ? Nĩ kũmenya tũtemenyaga ũrĩa tũrainĩra kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Hĩndĩ ĩyo no njĩra onayo ya kũhoya. No ihoya nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega na nĩ rĩtũhingũragĩra njĩra ya kwaranĩria na Mwathani, tondũ ndingĩgĩũka nyambie gũkĩarĩria hũthĩre Wycliffe atĩ rĩu ũguo tũraria na Wycliffe nĩguo tũkwaria na Ngai. Nĩ mũĩ wega atĩ twaragia na Ngai through mahoya. Koguo ĩkoragwo ĩ njĩra itũ ĩmwe ya kwaranĩria na Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya. Ũndũ ũngĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya ithuĩ ta Akristiano nĩ ũtũmaga tũgĩe na hinya. Ũkagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte na hĩndĩ ĩyo mahoya marĩa mangĩ mothe ũtũrĩte ũhoete, tondũ gũtikoragwo na dustbin ya mahoya. Mahoya macio nĩ magũkagĩria na hĩndĩ ĩyo ũrahoya ũkaigua hinya waku wongerereka, ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere rũciũ. Ta rĩu ũtũũro nĩ ũthiĩte ũhanĩte ta ũraritaritũha, no twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ tũhoyaga. Githĩ tiguo Akristiano? Tondũ nĩ ũkire na nĩ ũhoire na gwaku nĩ ũhoyaga na nĩ ũhoete na nĩ ũgwatanagĩra na andũ arĩa angĩ prayer cell harĩa ũthiaga, ũgakorwo na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ tondũ nĩ ndĩrahoya no gũgwĩka atĩa? No gũkwagĩra. Koguo ihoya nĩ rĩtũmagĩrĩria, rĩgakũũmĩrĩria ona gwatuka, ũkaroka gũkĩra rũcinĩ ũkamenya we wĩ mũmũrĩkĩre nũ? Nĩ Jesũ, tondũ we nĩ ũhoyaga. Githĩ tiguo? Nĩ rĩtũthondekagĩra njĩra ya gũkorwo wĩ hakuhĩ na ũkomĩrĩria, ũkahota gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na ũtũũro na mbere, tondũ ũtũũro naguo ũkoragwo ũrĩ o mũritũ, ndũngĩhota gũgĩikara ũtekũhoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrateithagio twaranĩrie na inyuĩ na tũcĩe na inyuĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya? Nĩ tũheagwo thayũ. Ihoya nĩ rĩtũheaga, it's bring peace, nĩ tũheaga thayũ ngoro-inĩ citũ. Hĩndĩ ĩrĩa wona tarĩu arĩa aciari waigua maũndũ ta maremerera ciana, rĩmwe nĩ wonirie anga nĩ ithire njĩra iria itagĩrĩire, ihoya nĩ rĩkoragwo rĩ kĩhumo gĩa thayũ, rĩgakũhe thayũ ona kũhana atĩa kana kũhana atĩa. Arĩa angĩ magĩthiaga makiugaga mwana wa ng'ani anyuire njohi, mwana wa ng'ani ekire ona, ngoro yaku ĩgakorwo na thayũ, ũkahota kumagara na ũkahota gũka kanitha gũcokeria Mwathani ngatho. Itiguo? Ũguo ihoya nĩ rĩtũheaga thayũ. Ihoya nĩ rĩtũhonagia tũngĩhoya. Nĩ mũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ wakorwo hihi agĩturwo nĩ handũ, ona ũngĩkorwo ndũkĩrĩ wagĩkoma thibitarĩ, wanarwara ũkagĩra Panadol kana ũgagĩthiĩ thibitarĩ na ũkainũka, ũhonagio nĩkĩ? Tugaga ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka athondekaga, nake Ngai ageka atĩa? Akahonia. Na ahonagia nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũhoire. Koguo ihoya nĩ rĩkaga atĩa? Nĩ rĩhonagia. Ũngĩhoya na mawĩtĩkĩtie na wĩnyihĩtie na wĩtheretie, ihoya rĩu no rĩkũruta wĩra na nĩ ũkũhona. Na nĩkĩo no nginya tũikarage tũgĩkaga atĩa? Tũkĩhoyaga. Ihoya nĩ rĩcenjagia maũndũ. Wanakinya ũkaigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire na ũkaigua ũkona ta rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ andĩkĩtwo wĩra kũndũ kana mĩikaranĩrie kũrĩa tũikaranagĩria. Ndũngĩgĩikara wĩ woike thĩ ĩno, na o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro tũthomire nĩ Akolosai atĩ Ngai arekaga ngano na thagwani ikũranĩre hamwe. Koguo no nginya tũikaranie tũrĩ o tũgĩkwazanaga, ũgĩkwaragwo nĩ ũcio ũngĩ ũkona nĩ anjĩkire ũru, no ũyũ ũngĩ nake nĩ anjĩkire ũru, no tũtũragio nĩkĩ? Ihoya nĩ rĩũkaga rĩgacenjia situation ĩyo. Ũndũ ũcio kĩũndũ kĩu ũrona ona ndũgũcoka kwenda kuona ũcio ũngĩ, ona ndũngĩenda mũcemanie handũ, Ngai nĩ okaga akarehe thayũ na akeheria kĩũndũ kĩu, na nĩgetha tũgathiĩ rũgendo twĩ hamwe. Andũ matitũraga handũ hamwe, mũgoka mũgatwarana hamwe, mũgacoka kanitha, no kaigua ũndũ ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Kĩũndũ kĩu ihinda rĩu rĩritũ nĩ rĩũkaga rĩgacenjio nĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa waritũhĩrwo nĩ ũndũ ũkaigua ũndũ nĩ ũkũritũhĩire mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia ũndũ ũcio. Makĩria ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehereirwo nĩ mũndũ ũrĩa endete, no ũngĩũka gũcenjia. Na ingĩkwĩra ndũkamake rĩ, Ngai atarĩ ho rĩ, nĩ ũgũtiga kũmaka? Ngai nowe ũngĩingĩrĩra na nĩwe ũkaga gũcenjia ũndũ ũcio, agatũhe kũiganĩra thĩinĩ witũ, na kũrĩa kwĩna nduma agoka agekĩra ũtheri. Na nĩ twagĩrĩire nĩ kweheria kwĩyenda. Tũtingĩhota kũhoyaga twĩyendete ngoro-inĩ citũ.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ibuku rĩa Mathayo rĩu tũgũthomaga ithomo rĩa ũmũthĩ, Jesu nĩ ahoyagĩra arutwo ake na nĩ amonetie kũhoya. Na ũngĩthoma ũthiĩ ũthomete chapter ĩyo ũmĩthome yothe nĩ ũkuona Jesu nĩ erire arutwo ake na mũhoyanagĩre, tondũ ndũngĩtũũrio nĩ ihoya rĩaku wĩ woike. He rĩmwe ũiguaga ngoro yaku nĩ yahinyĩrĩrĩka yathira biũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrigagwo ona ũkĩhoya ũkwĩra Mwathani atĩa, githĩ tiguo? No hangĩkorwo hena mũndũ wĩ hakuhĩ nawe, ona rĩngĩ nĩ ũkũhũrĩra nginya Reverend ũmwĩre wũindirikana, niĩ nĩ ndĩraigua ũtũũro wakwa nĩ ũnditũhĩire. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũtekũhota kwaria ũmwĩre nĩ atĩa nĩ ũkũmwĩra wũi no ũkĩhoya ũndirikane, tondũ ndũngĩikara wĩ wike. Mahoya ndũngĩhota gũikara na ihoya rĩaku rĩ wike. Tũririkanage, ũkaririkana mwenzako. Tera ũcio ũngĩ, we ũririkanĩte ũ? No nginya ũkorwo ũkĩririkana mũndũ aria ithe witũ. Ndũngĩikara ũtekũririkana mwenzako, tondũ ũngĩhoya ihoya rĩaku wĩ wike rĩkorwo rĩ ihoya rĩa kwĩyenda. Ũkaririkana ũcio ũngĩ, ũkaririkana kanitha wanyu, ũkaririkana andũ arĩa mũrutaga no wĩra, ũkairigĩra bamĩrĩ yaku. Ũguo andũ maugaga rĩngĩ ũkauga hĩ na kanitha itũ rita rĩrĩ anga tũtirathoma tũkaigua wega, tondũ nũ ũgwĩte katarĩ we? Tori ũcio ũngĩ nũ ũgũaga? Roho Mũtheru ndarĩ mĩhaka. Hoera kanitha wanyu ũrĩa ũngĩenda gũikare, Ngai nĩ aiguaga matu-inĩ na ndarĩ mĩhaka. No egũtũma ũiguage ũiganĩire, ũkahoya Roho ũcio Mũtheru ũrenda ũke kanitha-inĩ yanyu, no goka na mũgatungatĩrwo na mũkaigua we ndũngĩkĩrekereria mũtungatĩri kamwĩraga we ahoithagio nũ? Tori ũcio ũngĩ we mũhoeire rĩ na rĩ? Ndũngĩmũrekereria wika, tondũ onake no mũndũ ta ithuĩ. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ onake arĩ ona ũtũũro wake, githĩ tiguo? Ũkĩĩra atĩ nĩguo na hinya mũingĩ, no arabatara ona ithuĩ tũkamũririkanaga, na nĩgetha tũtirĩrĩre kanitha witũ, tũtirĩrĩre mĩciĩ itũ, tũtirĩrĩre bũrũri witũ, tũtirĩrĩre mawĩra maitũ nĩ ũndũ wa mahoya. Tũririkanage tũgatigaga kuoya ihoya atĩ no ũhoire, atĩ wambia kũhoya we ũkũhoya, ũkahoera ciana ciaku, ũkahoera irio na ũkahoya nĩ ũndũ waku. Rĩu no wahoya? No tũhoete arĩ ithe itũ? Hau nĩ tũgwĩte, ithĩ tiguo? Tũririkane kũnenehia, ũkaramia ihoya rĩaku, ũkaramia nyũmba yaku, ũkahoera andũ arĩa wona mena mathĩna, ũkehoera, ũkahoera bũrũri, ũkahoera kanitha, ũkahoera, na nĩ monaga ona rita itũ mahoya mahutagia handũ hothe, githĩ tiguo? Kĩonereria gitũ kĩa mũthingi wa mahoya, na nĩgetha ũkamenyaga onawe ũkĩhoya tigaga kũhoera tu irio, tigaga kũhoya tu ũgĩkoma ũkahoera ciana ciaku tu, hoera andũ acio ũrona mena thĩna, hoera ũcio ũiguaga ngoro yaku nĩ kũritũhĩire mũno, hoya Ngai atonye, tondũ Ngai nowe ũgarũraga kĩ? Maũndũ, githĩ tiguo twauga? Ngai nowe ũgarũraga maũndũ. Ihoya nĩ rĩtũmaga ũkorwo ũkenete. Tarora ũcio ũngĩ ũrore kana nĩ mũkenu. Wona arakarĩte ũmũria arakarĩte nĩkĩ na tũkire kanitha? Ihoya nĩ rĩtũmaga ngoro ya mũndũ ĩkene. Ona wĩna thĩna mũingĩ atĩa ũhoete, ũrĩa ũhotaga kũhoya akehinga, ũkĩrĩkia kũhoya ũiguaga maũndũ mothe magĩrĩire, ũkaigua wĩna gĩkeno ũtaramenya kiumĩte nakũ, nĩ tondũ nĩ ũkuhanĩrĩirie na Ngai. Ũguo ihoya nĩ rĩtũmaga ũgakorwo wĩ mũkenu. Ũngĩona hĩndĩ ciothe ũraigua ũrakarĩte ta gwa maru-inĩ, ũhoe Ngai. Wethe kahinda karĩa ũkũhoya ũhoe Ngai na ũmũthaithe, wone ũrĩkoragwo wĩ mũkenu hĩndĩ ciothe. Ona gĩthithi gĩaku mũndũ acemania nawe ariugaga hĩ na no nyende gũikara ta Lucy, angĩheo Lucy angĩrara agĩthiĩ na magũrũ, githĩ tiguo? Angĩũĩ ũtũrĩtio nĩ kũhoya, angĩũĩ nĩ ihoya rĩu nĩrĩo rĩtũmire ũgĩe gĩkeno, waroka gũkĩra ũkenete, wariganĩrwo nĩ maũndũ, rĩtũmaga ũriganĩrwo nginya nĩ maũndũ macio ũraigua makũnogetie, tondũ maũndũ macio mokaga makaninwo nĩkĩ? Nĩ ihoya. Ihoya rĩaingĩra, Ngai agakwehereria maũndũ macio na ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Ũkenete. Nĩ rĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa wahoya mũndũ nĩ akoragwo akĩhota kweherera mathĩna. Ũtũũro ũrĩa tũratũra thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na mathĩna, githĩ tiguo? Na mathĩna maya tũngĩhota kũmeherera atĩa? Ndũngĩhota kũra na magũrũ ũthiĩ, no ũhote kũhoya na wehere mathĩna-inĩ marĩkũ? Macio. We ndũkamake hĩndĩ ĩyo ũrahoya Ngai egũka na njĩra ĩrĩkũ, no Ngai nĩ okaga. Onokorwo ndegũka arũngamia kwĩre nĩ ndoka, no arĩtũma mũraika na ũke wehererio mathĩna macio. Ihoya nĩ rĩtũmaga twehererwo nĩ mathĩna maingĩ.
rigatuma ona uigue ukaigua ona wi handu wi mwega. Mundu rimwe ni oragia ona thino ringi mathina mangĩingĩha ni ukiraga ukeyuria riu thino ukona nginya ko tari na bata wa gutura githi tiguo ni kwaga kuhoya. No riu ungihoya ugiaga na mwihoko wa kuona rucio, ukagia na mwihoko wa kuhoya kiria urahoete Ngai akuhe, o ta uria kiambiriria kia mwaka twahoire na tugikira bahasha tugikira mahoya maitu haria tweterere Ngai uria gutwikira githi tiguo tukaga gukua ngoro gatagati ukahota kuovaka maundu macio mothe ni tondu ni wikiri atia ni uhoire. Tuthie na mbere na kuhoyaga na tuthie na mbere na gukiraniriria hindi ria tuona mathina na tumenyage ati gutire hindi tungihota gukinya kuri ithe witu tutekuhoya. Hindi yo Jesu aragiria arutwo ake ibuku-ini ria Mathayo ithomo riu twathoma ritu ria keri riari hindi ya guka gukua kwa Jesu. Ndireyuragia ngeyuria arutwo ake tondu ni mahoyaga ri hihi maiguire atia kana maiguaga atia, na githi to gukorwo ni undu mahoyaga uguo Ngai amaheire kuhorera nigetha macoke moke mone maundu maria megwika atia megwikika, tondu Ngai witu rimwe ni atuhithaga akagiria tuone maundu maria me mbere itu, na nigetha ningi tutikagwe maru-ini twambie gwika atia kuhoya nigetha wendo wake uhinge. Uguo hindi ria urahoya ukahoya no geterera ukamenya Ngai ucio hoire ni aiguire. Na mumenye hindi yo Jesu ahoyaga eririe arutwo ake hindi ria onire magerio ni maingiha muno, akira Ngai kana no amwehererie gikombe kiu, no ni acokire akiona uhoro ucio ndungiuka ndungithira, na ni acokire akira Ngai kungikinya ni wendo waku reke gwikike. Ithe tiguo tutigage kuhoya na tukera Mwathani ati no nginyo yoke korwo guo Ngai uramwira agwikire ni arona woneka uguo ni guguthuka kundu kungi. Ngai ekaga undu uria arona ni wagirire tondu ni atwendete na wendo munene na nikio atukwiriire mutharabaini na nigetha atukuranagire. Kwi maundu maingi muno ithu tutahotaga ni tuhoyaga na tuga tuhoyaga tutekumenya ni atia nake Ngai tukamwira atwitike naki na ugi githi tiguo tondu ni tuhoire na tutinamenya tugirie atia. Ringi wahota gwitia kindu Mwathani arore ane mama ndaneruce gugikua egukiuma wega-ini wakwa akamenya ndekunginya haha na nigetha tuthie na mbere guthia thabari twi hamwe. Uguo Ngai uria gwitika tiga kuona ta atari Ngai ukiriririe na twahoya tugatiga kuga nie hoete tondu ringi murata wakwa twahoyaga handu nake akanjira ni ona Ngai uyu riu ndiramuona. Ngimuria wake gakuona Ngai niki na ni akumenyerire nginya hau tugatigaga kuhe Ngai mahinda hindi yo turahoya. Uhoro wa ihoya ni uhoro wa gukiriria, tukagia no kiririria tugeterera Ngai egutucokeria hindi ria arona ni yekite atia ni yagiriire. Ona hindi ria hana ahoyaga heo mwana thutha wa kunyururio ni Penina ndoi Jesu eguka ri githi tiguo no na githi ndokire tarorayo na Danieli ahoya ni tondu wa kuhoya mahoya make Ngai riria atumi aikirio irima-ini ria miruthi na githi Ngai da mihimbire tunua ta wiyurie ona andu aria tuonaga kirikaniro-ini tutikage kuona ati tondu ni twahoya mahoya ukona ati undu ucio waga gwikika umuthi ta uria uguthie nduka-ini woe ciringi 100 kana woe 200 uthie ugure kindu kiria kwenda nduka-ini uneane mbeca ucokerio. Mahoya matikoragwo mahana uguo. Ona korwo kuri undu ungikihoya wone ni wagicoka na ihenya tukorwo akiririria tugakiririria na nigetha Ngai witu ageka atia agoka agatwitika. Uhoro wa mahoya niguo ndirateithagio ngona uhoro wa mahoya niguo mbicite kanitha. Gitina gitu gia kanitha ni mahoya githi tiguo tondu tukaga kanitha maita maingi nigetha tuhoe. Ona korwo ringi ni nyonaga Bible ringi andu ni maremagwo ni guthoma ona korwo thimu anga niyo yatwikire muno maundu mothe. Mahoya ndimakoragwo me kindu kia bata muno na riria twoka kanitha-ini ni wonaga ihinda ta riu githi tutiukire na twaikara thi twahunjia wi nyumba gwaku ndungihota kuina uria winire githi tiguo na wa feel presence ukaigua na nima haha Mwathani eho na ukahota kwineana kwi Ngai ukahoya ukeiturura na ukahota guthie na mbere kiumia kiu
giothe uria kuma Jumatatu na maundu maria mothe urikaga no keirigira no kahoya Ngai nigetha aguteithie uhote guthie na mbere. He rwimbo ndiraiguaga ngiteithio muno ni ngiria ndirathondekaga kihunjio giki na hindi ria ndirahoyaga. Uhoro wa mahoya tuhoyaga nigetha tukoragwo na kirigiriro kia matu-ini githe tiguo, na ni kuri ikwazo nyingi muno cikoragwo ciri rugendo-ini tugikauga ni tukinye tondu mundu akiri kamuhaka gake ndui mundu akiri o haria mitega atinirio githe tiguo gutire mundu umenyaga yake gatinirio ha. Riu tuikaraga wiragwo uikare wiiguite tondu ndui haria ugagiuka gukirikiria. Rwimbo ruru initwo ni Stanley Njoroge. Ndiu kana he mundu kururikana toina twi yuthi ni rwimbo rwa tene muno. Ngori ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na hanũngĩ nĩ stage, njoke njikie guoko mũhuko menyekana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ na ningĩ akũra ndĩkĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ingĩ yobea igũrũ. Hii nĩ ũrĩte bea ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame mũrateo nĩyo bĩa wĩ thoko igũrĩtwo thitĩnji viti macungwa marigo na ndimũ. Ĩno nĩyo thoko ĩrĩa ĩgirĩtie tũkinye matu-inĩ na ĩgiragio hoe tondũ rĩu wona wambĩrĩria thabarĩ ciaku we ũthiaga ũgakora kwĩna maũndũ mangĩ ũkariganĩrwo nginya nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũhoyaga. Rĩu na githĩ ndũkĩũrire haya gwĩ thoko igũrĩtwo thitĩnji viti macungwa ndimũ na marigo ũrorwo kana woya mang'otore ũthĩre tigiti wa matu-inĩ ũiru mwĩtĩo na gĩcambio njohi thigara ũici na ũtharia thoko ũrĩa igũre nĩ caitani ĩtũmĩte ingĩ marĩe tigiti. Hii nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ ũheanagwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame mũrateo nĩyo bĩa ũiya rĩmwe mbura yuraga athii magacaria gwa kwĩũa karĩngĩtuĩka twagũtiga tũthiĩ na Jesũ igũrũ riũa rĩngĩ iyũa thitĩnji kũgĩa rũkũngũ kana heho icio no imakania cia caitani arorekana warĩa tigiti. Hii nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame mũrateo nĩyo bĩa rũgendo rũrũ wĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũrauga ndararũthiĩ. Nũ ũtarĩ mũhonoku gũkũ? Mwathani agocwo. Jesũ akumio. Mwathani agocwo. Ithuothe tugaga twĩkĩte atĩa? Tũrĩ ahonoku githĩ tiguo? Na nĩ tũhoyaga. Rĩu tũtikĩmenyagĩrĩra tondũ no nginya maũndũ maya matwaranaga hamwe ũkahonoka na nĩgetha ũgathiĩ na mbere na gwĩkaga atĩa na kũhoya. Rĩu no rũgendo rũrũ nĩ rũru na nĩ rũritũ tondũ mũndũ wothe ugaga nĩ mũhonoku. Tatigai mũigue rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũrauga ndararũthiĩ na ũrĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩe bĩa we ũrĩte no tagatĩte narua na ihenya mũtharaba-inĩ
mwigatire tigiti wa iguru na mwakinya thitĩnji mwĩhũge nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ no nĩ Jesũ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ndĩmataga therio meya na thakame mũrateo nĩyo bĩa atĩ twakinya stage twĩke atĩa twakinya stage na rĩu haha ndĩronaga nĩho stage tũrĩ rĩu tondũ stage nĩ ũtũũro-inĩ witũ githĩ tiguo na nĩguo ũtũũro ũrĩa tũrĩ twĩmenyerere mũno tũtigoke gwĩka atĩa kũhenio na nĩkĩo no nginya ũthiage ũkĩhoyaga tũthiage na mbere na kũhoya na nĩgetha tũhote gũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tweka atĩa twahoya tiguo amenike itũhoe o rĩngĩ Ngai nĩ twanyiha mbere yaku nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria Ngai witũ ona gũtũmĩrĩria makĩria mahinda marĩa tũrathiĩ na mbere na kũmenya bata wa kũhoya ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ ũtũmenyagĩrĩre na ũtũheage ũũgĩ na nĩgetha kũrĩa tũngĩthiĩ kũũra Ngai witũ tũgacoka njĩra-inĩ ciaku gĩthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ waku makĩria Jehova mwega mũthingu mahinda marĩa tũragweterera thutha wa gũkũhoya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũũragia andũ gathaia igũrũ tito gũtũũragia andũ gathaia Ngai. Thank you Madam Lucy nĩ kiugo kĩega tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa mũhothi rwĩmbo namba 386 hakuhĩ nawe Ngai. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Ngai wakwa iende mũgeni ũgenda-inĩ irenda urũka twĩtĩkie na tũhoe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga na kũrĩ we. Ici nĩ imwe twatigithũkania na iria nyingĩ ũtũhete. Tũkwenda gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe. Tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Mwathani
wĩtĩkĩre gũcitheria na wĩtĩkĩre irute wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkwenda Mwathani kũneana arĩa othe maheana thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Arĩa matanaruta nĩ tondũ wa kwaga Ngai, kĩrĩria kũmeka wega na kĩrĩrie kũmenda ona kĩrĩrie kũmarathima. Ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ na wĩtĩkĩre gũtuĩka maũndũ ma ũtugi. Na no ũndũ wake Jesũ Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkwenda gũcokeria andũ a Bethlehem ngatho. Inyuothe o harĩa mũrĩ mwamũkĩre ngatho citũ nĩ gũtindania na ithuĩ na kũtungata thĩinĩ wa services citũ ciothe ona gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ nyũmba ya Ngai. Amũkĩrai ngatho citũ. Ta niĩ ndĩ ta mũtungatĩri wanyu nĩ ndakena nĩ ndaigua Ngai nĩ amũhũthĩra na njĩra ĩrĩa angĩenda, and particularly leadership yanyu nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega wa coordinate andũ acio. We don't take it for granted. Thank you Ruse na arĩa ũngĩ makũhunjĩtie mbere yaku. Na inyuĩ mwa take part thĩinĩ wa service ĩno, tũtingĩoya ũndũ ũcio na ithuĩ. Ona inyuothe mũgũkĩte, we really appreciate gũka kwanyu. Mwathani amũrathime, mũgĩe na wiki ya kĩrathimo na mũtikanage maũndũ ma irathimo cia Ngai mũkĩambĩrĩria wiki ĩno na mũgĩthiĩ na mbere. Kei tũtambũrũkie moko maitũ nĩgetha tũhoe. Na rĩu Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani. Mayara namo manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cia anake, ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa, a thoguo na a maitũguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu othe arĩa makomete thibitarĩ-inĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracaka nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana ciothe iria ciũrĩtwo nĩ aciari. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaranie na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ rĩu ona tene na tene. Thengio. Ngai amũrathime na akorwo hamwe na inyuĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩrĩre thagathagĩa, tũtirĩ kĩndũ tũtũtereire, wĩra warokirie gũthira, tũgathikĩrĩrie waigua kĩro, nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩmere mũnĩgire, gokata mũici matawa manyu mũtikorie, gũrũkie thũkie ngũmwĩra na ma, hĩndĩ ya igayũkaga yarua, arĩa theru makĩgaya muoyo, na thũmbĩ anene ta kabutha, ũgatindĩrĩra waigua kĩũria, nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, mũnĩgire agokata mũici, matawa manyu mũtikorie.